Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatharoka thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tũkĩrĩ na mũjumbe wa kũrĩa wodi ya Ndaragwa Central oĩkaine ta David Maitei rĩrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri megiĩ kaunti ya Nyandarua o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge umĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa na umete wodi ya Ndaragwa Central. Mheshimiwa he kaũndũ kamwe gagĩkoretwo gakĩarĩrĩrio nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩarĩrĩria na mũingĩ nĩguo ũkorwo ũkĩmenya kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. He mũhuhu ũkoretwo ũkĩrĩkwo ũgĩtuĩka atĩ mũkoretwo mũkĩenda mũkorwo mũkĩhongwo kĩndũ kĩnini nĩguo mũkorwo mũkĩhetũkia ndereti cia mbunge. Kaũndũ gaka nĩ kama kana nĩ ka maheni? Gĩtarĩria hanini no wega mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya. Ndaigua ũhoro ũcio na nĩ njiguĩte ũgĩkorwo ũkĩarĩrĩria atĩ nĩ tũrenda kũhongwo atĩ nĩguo tũkarĩrĩrio nĩguo kaingĩ na kaingĩ ũguo ndauga atĩ ndĩ independent. Ni my mind ndĩratuĩka atĩ no ĩtuĩke compromise nĩ ũndũ wa mbia mbia ndanagĩciona ndanagĩthũkũma na kwĩrĩa nĩ kũrigwo nĩ kĩingĩhota kũheo atĩ nĩguo nduĩke atĩ nĩngũtuĩka compromise nĩ gũtirĩ hĩndĩ ngathiĩ against will ya Wanjikũ ndĩrũgamaga na Wanjikũ na ngwĩciria is not a good thing tuĩkaga atĩ mũndũ no athiĩ aheo atĩ mbia atĩ nĩguo athiĩ na side ihana ona kabona ukorwo atĩ ũrathiĩ mwena ũcio nĩ ũndũ wa study yaku kĩgwĩra ndĩrakwĩra rĩngĩ njĩra mũndũ kĩũmbe ona study ciako nĩguo hena mũndũ ũroria kĩũria atĩ nĩma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ mũrutĩte wĩra mũno makĩria nĩ amu nĩ gũkoretwo na project kana tabarĩra nyingĩ mũkoretwo mũgĩciambĩrĩria na ingĩ ciragĩthiĩ na mbere na ingĩ mũkoretwo mũgĩbanga gũkorwo mũgĩciĩka. Hihi ũgĩtarĩria nĩ project imwe iria mũkoretwo mũgĩka nĩ irĩkũ? Hena project imwe nene mũno ĩretwo Karagoine water project. This Karagoine project water project yarehirwo kũrĩa mbunge na tũkĩreherwo nĩ Mheshimiwa Gaita wa Kĩrĩita ward tũkĩnyitana niĩ nake na Mheshimiwa wa Rĩcaũ Bondo etagwo Mheshimiwa Gathũngũ tukiuga atĩ project ĩyo no ĩhote kũhe maĩ kũndũ kũingĩ mũno ihe mwena wa kĩanda wa Rĩcaũ Bondo Kĩrĩita na mwena wa kĩanda wa Ndaragwa Central kuni ndamĩugire mũkono gĩthiĩ kwĩ gavana na gavana nĩ atũnyitire na mũkono na after that nĩ atũ introduce the event to the minister wa maĩ twathiĩ kũu nĩ twahotire kũheo mbia 120 million cia project ĩyo na project ĩyo nĩ ongoing na hĩndĩ ĩrĩa arutwo arokĩte kũrĩa gwitũ twamwarĩirie ona niĩ personally ndamu request mbere ya mũingĩ kĩmwe kũndũ kũu nĩ kũmũ mũno na mbia icio 120 million kono ciote kuongererwo no tukene mũno na nĩ augire atĩ nĩ agũtuongerera na agĩtũ connect further to the minister na tuongereirio 100 more million kũhota gũsupply mwena wa kĩanda wĩ wothe ĩyo nĩ project ĩmwe. Na ũrĩa ũngĩ wa rũgongo wa Chamata kũrĩ mairo 10 Subuko kũu maĩ macio matingĩkinya tondũ kũrĩ igũrũ gũkũ ũrĩa nakuo nĩ twanjĩtie gwaka borehole na borehole ĩmwe operation ya mairo 10 this financial year ona tenda nĩ hĩndĩ iraheanwo nĩ tũrenja maĩ harĩa Subuko nĩguo maĩ macio mahote ku distribute area ĩyo na after that tũgũthiĩ Kanyagia tũthiĩ Gĩtarĩ na mwena ũcio wothe nĩ ũkorwo wĩna maĩ. So that is a part ya maĩ tu. Mwena-inĩ ũngĩ wa bara tũkoretwo tũgĩteta mũno na nĩ ikoretwo ngĩteta atĩ at least ngaheo allocation nene gũkĩra aya angĩ. Tondũ ndĩmacerangĩtie mũno kamera moke benchmark mũno ũrĩa kũrĩa kwa kũigana nĩ maretĩkĩra kũnyongera kĩndũ kĩnini ona akorwo matirĩ mara soften few ajumbe aya na nĩ ngũmoria mathiĩ na mbere kũndora na njĩra ĩyo nĩguo tũhote kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Thengio mũno Mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtarĩria maũndũ mamwe mũgĩbangĩte gũtiga atĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ wakorwo ũgĩteithĩka nĩ ũtongoria ũrĩa mũkoretwo mũkĩrĩ naguo. Mheshimiwa ngwĩciria rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩcagũrwo ta mũjumbe wa Nyandarua Central na hau mbere hakĩũrĩa wakĩrĩho na agĩkorwo akĩhagũrwo nĩ mũingĩ na thaa ici ngwĩciria magĩgũthura nĩ kuonania we no ũkorwo ũkĩruta wĩra. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩkorwo ũgĩkenerera gũkorwo wĩkĩte gũtiga atĩ mũingĩ wa Nyandarua Central nĩ wakorwo ũgĩteithĩka? Njuga atĩ regardless kana ngakorwo ngĩcoka 2022
ni no nyende katika landmark no uria wa kamiruri na ino ani ni juga ati na no nginya ngenda gukorwo ati ni ndakabara kana the county government ni twakabara connect Mwangaza na ino wantu Kamiruri negwa joke mai mage makorwo mekometa umugathi makihota project na controversy na wadu acio ni mahota kuheo mai na twarobby even to the national government kuria tukuhota kufadwa na bia iki niguo tuhe mai area yothe. That's one. The other one ni ndate but before ikikiuma kuria no nyende horo wa health department ni okaega muno korwo ati after the 5 years na Daragwa Health Center ni athie to level 4 or even to level 5 during my tenure na tonto wa close na governor na ni ajiguaga na ndamwira undu ni iguaga negwa na ni ahikagiria na the other thing ni digazitiment ya Daragwa town tondu Daragwa imwe no mwe na nginya kundu kumwe nginya ni gwake nginya kwa DP ni gwake no kuri forest ni twa request national government ikirire na hitia DP Ruto okite kuria gwitu ni atuire ni aku fast track ukoro ucio na gitwita nginya gwake na gitwira ati ndi tukuhota kudigazate ro mutito ucio party yayo nigu to expand kutugikirwo uguo ni no guti mundu giko akenete muno tani ati by 2022 to achieve for those projects at the same time mwananchi ni anywa mai farafara wale mtwagira na maundu macio mangi negwa ena obayo jithe umarorete na njire hana tondu wake maya bayo jithe ria mewe ikara matari na kaundu maragika ugitirire ngina ringi ni ukorwo hagukite muno makiria bayo jithe ndikoragwo ngirora muno ana wake menya bayo jithe na atumia acio ni indo bayo jithe nayo tondu ni ikoragwo na idea ucinwo kinigi ucinwo kini negwa ni ndira ngemera kinigi ndimenya agikake agicureri tondu that is not a good idea kwa machine Kenya. No taici ni hena andu maroya woni kiepo na ni ndahotire ku synthesize andu aingi muno na gwiciria wodi yako niguo kurahotia kuoyo andu aingi muno ku at the same time dina Central Empowerment Center ndahikurire o next to my office ituoyo na gihoro wa gutuma na at the same time na uhoro wa computers na ginya even ajira program ile ikwira launchirwo ona ni maretekeire kuhuthira that facility niguo andu mahota beũ njĩthĩ ko kuta online jobs niguo ni de mateithĩtie nikoretwo ngima encourage ma form groups na circles niguo county na wĩra ikamateithia na ni twiciria twĩrĩga kũhea as a county twĩrĩga kũheana ngakiria car washing machines molding machines ya caravats twĩrĩga kũheana kiria incubators na indo nyingi nya cia saruni indo nyingi uguo na nginya tha ici no turoya maritwa magiria ngimefomete niguo tuhote kumateithia in any case ikiigua ka opportunity handu ni hota go spread that opportunities niguo mahote kuya na information yati wina mawira maroneka handu na to opening stock ko beũ njĩthĩ dina muno gucia ni njiguite muno ena guhoro igie githomo gia ciana rigi horo igie uheani wa bursary maundu macio ukuretwo gikinyia kwa kahinda gaka you are very right horo wa bursary ni we mwenyewe ni thomete na thina muno ndio guturia heagwo bursary ko ucio ni uginyagira muno na kaugati no nginya make sure mwana ule wa muthini nĩguo nima taici twina 3.4 million na tukajia kuheana next week that is as a county government na turahitukirie turauga ati tukuheana na njira ya uigiririku na waragani radio center tukera andu moke nĩguo tukamoria ukane ni agirirwo kuheo one mumui ena thina kiki na tukahota kumuhe koguo iyo ni njira imwe ire muratumira gukorwo mugicagura ciana ici ho to muhaka ati mundu othe uri wakorwo aki apply ringi ni mundu ngina mwana akina mbeca nyingi cia gukorwo agithomithia mwana wake mukite na mutaratara niguo gutiga ati mwana uria wi haria thi ni akorwo agiteithika ni arateithika tondu mbere basari yaheanagirwo ofici handu mahingite andu ngiamenyire no ucio waheo na nginya hindi tutimenya basari raheo no for the last 2 years andu ni makoretwo makiuga ati marakenera mutaratara ucio wa kuheana basari tondu ni urakinyira mundu uria
wagiriire niguo na nguciona ciana nyingĩ nĩ irahũrĩra thimũ kanjĩra nĩ ndĩrabatara basari cia university na kũrĩa kũngĩ niguo na ngacira atĩ make sure atĩ nĩ ciatũma representative wao na tũkaheana na njĩra ĩyo ya uiganĩrĩki. Mheshimiwa thengio muno makiria tukina mheshimiwa kuma kule thini wa Ndaragwa Central kule thini wa county ya Nyandarua no tukina nake rucini rwa muthi no rakigwa maundu maria agikite makiria akiri na bata matanya ma gukorwo akimeka gutigira ati muingi wa Nyandarua Central no wagikorwo ugiteithika nima mheshimiwa magikorwo magigucagura nago umarutire wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire gutigira ati makorwo magiteithika no gikia gukorwo utegwika uguo ri gwiciria wakinya 2022 ringi na magikorora mauge mheshimiwa gutire undu ukakoretwo akiruta koguo gwiciria we no guthi na mbere na kumarutira wira maundu maria matigarite maria wakorwo kimerera hindi ya campaign no guthi na mbere na kuhingia ni ne ngoretwo ngimaririria muno na tondu manjuya ati niyo ndikirigua kana ki okone emotion njiriga kuria bunge niguo kuga ati uria national government itatuteithetie ti wira witu no kumira kadura and we are not getting anything out of it ona iyo yari 2018 mweri wa mugwanja motion iyo ne spread muno ona ne atumire ginya majority leader uria wari atwige ati ne atutable motion itari njara ya thiri ya kuhura thirikari na akietio no ni ndauga ati direka uguo ni undu wa interest ya muingi na kumagia hindi iyo ni twanjirie kuona ati barabara cigana ona ni ira launch ni national government tuonire ni mahanjirie gucera ku na hau mbere matiokaga kuone wega tuma pressurize na guciria ndacokire ngikena muno ni kuona ati MP kuria mheshimiwa kuria niyo ile horo ucio na akiona niyo ria central tutateithika koguo mheshimiwa Moses Kuria akiaria miario no mheshimiwa kuma kule Ndaragwa Central David Maitei ni awaritie mbere ni ndawaritie mbere no tondu MC wa kule mountain niguo ndungeba kuerwo uguo wanyitirwo no ritu na gukoja muno no ithia wairwo ni kuria ndio andu ni moni no ni horo ama no ucio ni horo ama hau ona eno wa unyita mbaru no kanyita horo igie Moses Kuria nake agikorwo akiaria miario no nima thirikari nene atorwo etuika muingi kuma kuria icigo cia gatagati matikoretwo magiteithika ni utongoria uria uri kuo gwa kahinda gaka hihi ona no uthii na mbere guteteria nima matikoretwo mari aguteithika tondu ngithiete na uku Githumo ndiona highway iria irako bypass overpass ni nene muno na kuu ni ndo handshake no agithia Nyandarua no wathi Nyandarua gutire na kire na ithu twarumirite muno na 99.something% niguo in support of Jubilee wira witu ri gikoragwo ri kumira tigetekira uguo na guciria by next year next election 2022 gutigakorwo ati uhoro ucio wakuga thuti niguo mohigirite na guciria ni tukwendwo wigi no agirwo gukorwo kirora andu aria maracagura ti ati mauge ati ni thuti macagure mundu uria wagirwo gukorwo akiruta wira na gucia ma good testimony ohoro ucio nikio njuga ati ni gutetera muingi ni gutetera ati Jubilee tondu na dikire wa Jubilee mheshimiwa ungumania ni ukoretwo ukiriko tukirikiria ungumania ni ukoretwo uri kuo guko bururi-ini na gwehoka mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo agika juu chini gutigira ati ungumania uyo no akorwo ugithira oko bururi-ini na njira ro ciothe hihi we kuringana na ihona ta mutongoria goko bururi-ini no ona ta bare no ikoretwo ikirwo nayo na njira ĩrĩa yagĩrĩire uhoro wa ungumania ni tuigite tari karwimbo turakainitwo hindi ciothe ungumania na to tutitwo ona mundu ohetwo na akaikio thiini akohwo ri uguo no hindi ya kaigwa ati andu ta 5 kana 10 ni manyitwo ni andu anene acio anene ni twetikia kuri undu thirikari nene ereka ni undu wa ungumania otherwise maundu mangi no kuhitukira na mamwe no makoti mama tondu ona ndirejure horo wa DMC ciratuika ciarihenitwo 21 million KKK no gakiuria tiri ni gakiuria wa Jubilee gwitũ ri ana gwitũ Nyandarua na niguo ukibataire indo muno kabona ingia kirehetwo cia kenuthu agituike ni makiriire iria ingi no handu ha gukorwo ati guti undu nao mareka
kuo no ni no jugia te rute ne ana akeri project ne ahota kutwana kwao na ajube ago kuito central na komera matu indo ikikayo koguo mundu wothe wanyitekana na ungumania ni akorwo agitacokirio makinya mahio make watho ore kwa hotekekana akorwo no kana no hindi ne tugwitikia tuigue mundu ne oho miaka 10 mundu ne atunyo indo icio ciake iciara cirari cia ungumania hindi ne tulimenya kuri no koge gukoti no karugano naguo uteti uri ukoretwo kugwa kahinda gaka nona kwina timu Tangatanga kwina timu Kieleweke ohana ta mutongoria uteti ukiorora uguo na njira ya maitho maku na maoni maku uraona uteti wa kahinda gaka utwerekeirie kuna rawona na njira hana atia ni no juge ate nditene mun twajitie kwajia kwe divide in which political line neguo tondu mwana ici ni yokumia tondu ni wira uri kwa kurutwo ni thirikari neguo kono twambe tu concentrate na kurutira muingi wira by 2020 by 2021 ndio ndio tukajia ku decide wega ati ni timu eno kana ni mwe tondu thaici twajia ku fight uguo niguo tukwe ni corruption tondu na o mundu ni akwa akiguciria mwena wake uguo so this is the high time itu twambe turutire mwananchi wira neguo turutira mwananchi wira by na ku 2020 mwisho ina ka 2021 ndio tukajia kwe alaina mwena uliku nema no gujugire ati I'm not siding with any side na kinyo na ndo maacaguro mari independent kona president no acaguro ari independent neguo so this is not the right time ya kwidecide ati mwena uri ore alaina thegio turagithie na mbere na kwaniria na mheshimiwa David Maitei kuma kuria thiini wa county ya Nyandarua no tukire nake rucini rwa muthe na mheshimiwa gaka niko kahinda ngikehaga mutongoria oro wothe wagikorwo akiingira thiini wa gikaro giki ukorwo ukianiria na muingi uria wa guthurire muingi wa county ya Nyandarua muingi wa bururi oro wothe nema ndongiega kwira kana gukorwo kiwa kaundu gagikorwo kakimateithia wa kahinda gaka ni hari andu othe Nyandarua Central Ward no ndimucokerie ngatho ni uria mwetikiire guthura ondirio mundu kiumbe uguo ni mwonire potential yako na ngwiciria ni ndikumucona nguthio na mbere na kumutira wira itari guoya kana kimenyano na itaku encourage uhoro wa corruption yona hanini ni ngumutira wira na tuguthianio na inywe oro uguo Kenya yothe ndamutakia mahinda mega twambe tutigane na siasa thaici neguo siasa tukajia 2021 thaici ni kutira muingi wira na mundu agathimwo na wira uria arutite warugame githimu-ini giake oneke wira uria arutite nema thengio muno na ndamutakia mahinda mega thengio muno makiria tukiuma na mheshimiwa kuma kuria thiini wa ward ya Ndaragwa Central thiini wa county ya Nyandarua oikaine ta David Maitei no tukiuma nake rucini rwa muthe akigwa maundu maria twagikorwo tukiaraniria nake maundu megie guku bururi-ini uri wothe maundu megie kuria thiini wa county ya Nyandarua na ciuria iria twagikorwo tukimuria nema ni ekorwo agicokia na njira iria yagiriire ugikorwo ina kiuria kana no ende kaundu oro gothe gakorwo gakimukinyira no gitume ndumereri yaku kugerera kifugo 7 kenda kifugo 3 mwena uri wa studio ndirakiona mundu gwitwo Mwangi nake akiharirio wega niguo akorwo akioerera mwaro no gwa kahinda gaka ndikire na maundu maingi haria hothe ungikorwo ri urokorwo uri wa kugitirwo ni Jehova na urokigia na mahinda mega bye bye. Thank you muno. Bye.